Udai da da yagai dai. Nake uhu a Kenyatta athane na atongorie na wendo ucio atwendete naguo thai da da yagai dai. Wendo ucio warutiirwo just remotely speaker. This speaker ina mahitia ni aria mamwitire kugikuri. Na mamwitire na ukirutwo mawira moru muno tondu ni guthahia mathahirie kigongona giti. Na uti andu matari kigongona kiao. Nitutiite kwa njuri njaka muno. Na ciira-inĩ yao ona kwa athuri a Embu no gitũ nakĩo no gĩkwenda ona kĩheo gĩtĩo gĩao na nĩkuo tũrehoya na tũtũme ndũmĩrĩri ĩno mũno harĩ speaker atĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ nake no kĩrĩa gĩothe kĩirwo hau ithuĩ tũtirakĩnyita mbaru tondũ gĩtiekirwo ũrĩa kĩagĩrĩire gĩikaro kĩu nĩ gĩgũtherio gĩtigũtherio nĩ ũndũ wa mũturi no gĩgũtherio nĩ ũndũ wa arĩa marokie mararanga kana marathahia nao amwe matiramenyaga atĩ me kĩgongona-inĩ matiramenyaga atĩ hau nĩho kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi na gĩkũyũ kwoguo nĩkĩo tũrenda hathere mweri inya na thutha wa gũtherithia arĩa tũgathiĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ nĩ tũgacoka tũthiĩ ihũra stadium nĩ ũndũ wa mahoya marĩa megwĩtwo andũ othe mũgĩkũyũ wothe kumagia mwana mũirĩtu mwanake o hamwe na athuri na atumia nĩ tondũ kĩgongona kĩu nĩ gĩa kĩrathimo gitũ ithuothe kwoguo nyũmba ya mũmbi na gĩkũyũ tũgacemania ihũra nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria mahoya macio mũgĩkũyũ wothe agathiĩ mwanake mũirĩtu ciana athuri atumia atongoria othe nginya kanitha ateti othe kũu gũtigakorwo na kiugo gĩa ũteti gũtigakorwo kĩama gĩa ciaca gũtigakorwo ũndũ ũngĩ nĩ kũthathaiya Ngai nĩ atuonetie maũndũ mega nĩ atũhete kĩmera tũtũire mahiũ maitũ nĩ mega ciana citũ nĩ ithomete Mount Kenya nĩ tũrona twĩna justice chief justice no witũ twĩna thayũ mũingĩ kwoguo twĩna itũmi nyingĩ cia gũcokeria Ngai ngatho na rũrĩrĩ rwa Gema rũtikanagayũkanio nĩ mũndũ onaũ ihinda rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ nĩ tũgwĩta athuri a Njuri Njeke athuri a Embu na Mbeere tũikaranie thĩ tũtanamba kũgera njĩra ona ĩngĩ ona ĩmwe twaranĩrie nĩgetha hatikoneke ta harĩ andũ marahĩnga arĩa angĩ athuri thai athuri thai thai thathagia Ngai thai.